gake nĩ gakuire Neguo. Mutumia uciarĩte rĩ aiguaga kago akeciria nĩ mwana ũragwo Neguo. haha mutumia ũyũ mwana aiywo rĩ atwarwo gĩtanda kĩngĩ rĩ anjia kũithio ndiũĩ kana augaga kababa kana karĩ kamamu kana kababa nĩ kerĩtwo Karĩ kababa. nĩ tuge nĩ kababa kau agĩgetaga kababa rĩ agĩkainainagia rĩ mutumia ũrĩa arĩ toro Bwana asifiwe. Amen. Ari otoro wakomete ati etereire rucinĩ rukinye oe mwana ongithie. Bwana asifiwe. Amen. Ndoka gukwira atiriri tiga gukoma muno mwana nĩ aguthie thĩinĩ wa kĩhonokio-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wetĩkagia no wakoma muno mũciari o hau ndarĩ rumu next arĩ o hau nĩkĩo ũrakora indo ciaku nĩ ciathire na andũ angĩ nĩ tondũ nĩ twakomire ũtonga witũ wĩ na andũ angĩ nĩ tondũ nĩ twakomire. Amen. Na kwanja nĩ gũcenjanĩrio cenjanĩirio anairwo karĩa gakuo reke aneo kĩone ũguo tondũ nĩ gũkoma akomire mũno nĩ ũregeririe athiĩ agakĩregaregeria mutumia ũcio ngwĩciria kana gakinya wiki mweri ũmwe rĩ onire rĩu gaka nĩ kanjia gũita mata gekwenda binda ya black no hĩndĩ ĩrĩa karĩnda augaga ngakũgũrĩra tũkuo twa white nĩgetha gakoragwo ge gathaka gagĩkirakira gakĩanjia gũkuruma gakĩona gĩkĩ nĩ gĩtango reke ngore cia black nguo nĩ iragaca akĩanjia kũregeria. Bwana asifiwe. Amen. Thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai rĩu twĩ buraki-inĩ tũrorire nguo cia buraki agakirakira hanini akona rĩu nĩ gathire nja ndakera kababa rudi mamu rudi genja no nĩ karĩa waugaga atĩrĩrĩ Ngai angĩkahe mwana nĩ ngakaroraga gatigathika gũthũ Wairimũ wa mũciri atĩ ngari ya gũthambia na ndacani cuba cigana acoke amegũrĩre tauro ya kũhura nĩ tondũ ndarĩ no hĩndĩ ĩrĩa wagĩa rĩ nĩguo wĩkaga no wĩkire rĩmwe kana merĩ ũkanjia kũregeria ũkanjia kũregeria thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 Genesis 2 verse 1 and 2 Genesis chapter 2 verse 1 and 2 yes iguru na thĩ gũgĩkĩrika o kũrika ona mwaranĩria wa ũingĩ wothe wakuo naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi ningĩ mũthenya ũcio wa mũgwanja akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani anenehe. Amen. Atĩ agĩka atĩa nĩ kũmba ombire nĩguo muthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ no ombire kĩndũ gĩothe ombire kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa gĩ thĩ kana kũrĩ kĩndũ gĩ thĩ gĩtaombirwo ũngĩongerera Alex kĩ igũrũ harĩ kĩo ũngĩongerera ombire ciothe no arĩkia rĩ akĩhurũka arĩkia akĩhurũka muthenya wa mũgwanja na wa kana na wa kenda ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ombire tondũ indo iria ombaga thĩ na igũrũ nĩ arĩkĩtie no ithuĩ ti kũrĩkia tũrĩkagia wĩra nĩ kũhurũka kĩu wetĩirwo kĩu waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie rĩ nĩ kũrĩkia warĩkirie kana nĩ kũhurũka. Biblia yatwĩra atĩ Ngai ombire indo ciothe mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka arĩkĩtie wĩra ithuĩ tũtirĩkagia wĩra nĩ gũtiganĩria tũtiganagĩria. Bwana asifiwe. Ũgĩtiganĩria gwĩka ũrĩa wekaga ũgĩthiĩ kũhurũka no Biblia ratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai omba thĩ na igũrũ na indo iria ciothe irĩ kuo nawe wĩ hau agĩthiĩ akĩhurũka ndombire wa mbere wa irimũ akĩhurũka ndombire wa kerĩ cikwa akĩhurũka arĩkia kũmba indo iria ciothe ciothe na cia igũrũ na wanjĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩongerera ta andũ tondũ gĩikarĩte mĩaka yothe ũkona nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩkĩongerera Sophie akĩona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akĩhurũka no ithuĩ Ngai nĩ agwĩkagĩra tũkaũndũ kamwe ga kũinaga tu no tondũ nĩ werirwo
kona-inĩ ũgaikia guoko ũkauga nĩ ũkũhurũka. Ukauga ndarekania na. Nĩ ndarekania. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai Rĩrĩa wetĩkirie. hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie. Nĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkirie. Oh God. Ũkĩra ũrangĩre kana tondũ nĩ gegũthiĩ. Nĩguo. Ũkĩra ũrangĩre kana Nĩgegũthiĩ. nĩ gegũthiĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩkoya rĩ ndarĩ kũraihu nawe mũno. Arĩ o hau. Nĩguo. Ona nĩ ũraigua kĩgarũra. Arĩ o hau. Kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie menyerera kana tiga kũregeria. Amen. Hĩndĩ ũcio mũriganĩtie nake tiga kũregeria. Tiga kũregeria. Menyerera kana. Tiga kũregeria. Nĩguo. Menyerera kana. Ndũkaregerie. Nĩ gegũthiĩ. Nĩguo. Tũmburĩma ũcio kaire na nĩwe ũcio ũngire. Atĩ kuma wiki ng'ima kinya wiki ĩno ĩngĩ ndũrĩ woya mbuku ũguo nuthu wa mamu, ndũrĩ wahingũria ibuku rĩrĩ wona nĩkĩĩ kĩandĩke ho tondũ nĩ wacũngire kuma Januari kinya Dithemba ũtũraga ũrĩaga na njiguaga ndawa cia menyo cinyuagwo mũndũ ũtarĩte. Ũnyuaga ũtarĩte. Nĩ twamenyeki tũrĩaga piũ. Rĩu no wĩrirwo ũrĩe kĩroko ũnyue kĩroko nĩgetha irute wĩra. Atĩ thaa ici ndingĩthiĩ nyue ndawa cia mĩnyoo tondũ nda yakwa ndĩrĩ kĩndũ. Kuma Januari kinya Dithemba na biũ wĩ mwĩtĩkia nĩ gũthiĩ wĩkĩte atĩa ũkaregeria kana nĩ gegũthiĩ. Atĩ ndũrĩ wehinga wiki ona ĩmwe ũkehinga mũthenya ũmwe harĩ wiki tiga kũregeria kana nĩ gegũthiĩ. Atĩ harĩ mweri ona oya tu thikũ inya mweri ũkahingaga rĩmwe ũkahingaga tu rita rĩmwe no nĩ twaregeririe twakĩhonokire. Tarĩ Wairimũ augaga atĩ ndakĩgĩire ngari nĩ ĩgĩe gĩkombora nĩ kũngua. Wairimũ ũrathambia na ndacani. Rĩu mwana wakwa na ndiũĩ kũrĩa arĩ cukuru no hĩndĩ ĩyo ndagĩaga rĩ ndaugaga ngũtũũra nako gatikanagwarwo ũguo nĩguo gatikanagwarwo kĩhonokio-inĩ rĩ ona ndũririkanaga warĩ mũhonoku nĩ tondũ nĩ waregeririe. Nĩ tondũ nĩ waregeririe ndoka gũkwĩra kana nĩ gegũthiĩ. Tiga gũkoma Sadara, tiga gũkoma kana nĩ gegũthiĩ. Tũrabatara mahinda agũkorwo twĩiguĩte matukũ tũikare twĩiguĩte nĩgetha wĩtĩkie kana nĩ gathire rĩ nĩ wetha wĩtĩkie kũrĩa andũ amwe twana twathire rĩ kinya kĩgongona-inĩ tũtiratĩĩa tũreka ũrĩa tũkwenda kĩgongona-inĩ ndiũĩ kana nĩgetha tũgĩe na viewers aingĩ. Julius tũtiratigĩra kinya kĩgongona tondũ nĩ twaregeririe kĩhonokio-inĩ nĩ twaregeririe nako kana nĩ gegũthiĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake menyerera ndagakorwo gake nĩ hĩndĩ akomera gakua nĩgetha rĩu nĩ kwĩharĩria areharĩria gũka kuoya kana gaku. Thũ ndĩrĩ kũraihu mũno mũndũ wa gũkũia kĩu wĩnakĩo ndarĩ kũraihu mũno araigua kinya ũkĩrota nĩ arakũigua kinya ũkĩrota ona akũrorete ndigagwetari ndakomete aikarĩte ũguo kinya amwĩkage ũguo kinya agagwĩka ũũ kana arona nĩgetha iye kana thũ yaku ndĩrĩ kũraihu mũno hau ũguo nĩgetha ĩkũiye kana nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Arĩ korwo wanyuĩke no ũtũinithie rwĩmbo rũu aya magĩũka haha. Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wacĩkire wega wanyonia hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigu nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wacĩkire wega wanyonia nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na
ciarega kurima aria mukenagia Ngai mukenie ibura irakuwe kura magetha maingi igota icigo au ikwene kuine ni wega makeria owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũ ine kĩao ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũ ine kĩao ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia ati twerwo atia tiga kuregeria utige kuregeria usiregeze utige kuregeria tondu ki kana nĩ gegũthiĩ asa ukorwo toro arabu tiga ikunjĩra tiga ikunjĩra tuma na evangelist agũthiĩ ũguo tuma na evangelist handũ tuma na ndinamwĩra no ngakũhingũkĩire ngoro ndakwĩra ndona atĩa kana atĩa nĩ twarĩtie nayo ũmũthĩ tũtinaria ĩrimũ heru ndĩrakwĩrĩte hwaĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa auga ũtige kũregeria Sophie no kũnjorota njorota mena Phyllis na Alex sometimes gũtikoragwo gwĩ kwega but at the same time twerwo tũtige kũregeria. Bwana asifiwe. Ngendige kwaria makĩria ma hau ndaria tũtige kũregeria. Evangelist, God bless you so much. Kiugo kiu kiuma gĩakwa ũmũthĩ. To be honest, I was not to come today, but Ngai wakwa no mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Ona ngĩũka ndinera mũndũ ndiroka no ndĩrerĩte nginya chairman ndiroka ũmũthĩ. Na hata sikuwa nimekuambia reason kwa nini sikuji. But that message was mine. Sophie and Phyllis, once again, God bless you. Aya mareri ni mahoyagira muno. Kana we he mundu kuhoyagira. He mundu kuhoyagira. Na rimwe agakuhurira thimu agakunegenia muno. Rĩu Sophie mothe ndikurengeire thimu. Umothe nengeire nginya Sophie thimu. Evangelist, God bless you so much. Sometimes you might be going through something na ndĩrenda kwĩra mũndũ. You're just there. Unataka tuguka hivyo. But God is faithful. No rĩrĩa ndahoya haha nĩ ndera nginya Ngai andekere that time. Tukuhoyaga. Rĩrĩa ndũrire marua njĩrire Ngai wakwa ndekera. Alafu da post Facebook jana na ndirerire Phili ndiramwĩra atĩrĩrĩ, kuna comments naonanga ngaigua ngwĩ force tu gũthiĩ. Bwana asifiwe. Kuna comment unaonanga ukipost kitu alafu jana ndirafuata gĩthomo gĩa Sarah K from A to Z kuma mbere nginya mwisho. Arakinya handũ araiga atĩrĩ, by the way she is my mentor, ndĩmũbuataga mũno. Arakinya handũ araiga atĩrĩrĩ, sometimes we ministers lazima we force. No matter what you are going through, you have to force. No matter what you are going through, or force